Tũgĩthathaũra magathĩti. Na ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gatano, nĩ Friday, tarĩki nĩ 24 mweri wa July, mwaka naguo nĩ wa 2026. Ngathĩti ndĩna ithatũ, ndĩna ngathĩti ya The Standard, ngathĩti ya The Daily Nation na ngathĩti ya PD, na ng'ano iria ciĩkĩrĩirwo mũno thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe nĩ ũhoro wĩgiĩ cira ũrakorirwo ũgĩthiĩ ũkĩrĩ igoti-inĩ mũthenya wa ira, ũhoro wĩgiĩ kũũragwo kwa mũirĩtu wĩtagwo Sharon Otieno mĩaka 8 mĩhĩtũku. Rĩu mũthenya wa ira nĩguo igoti rĩrakorirwo rĩgĩgĩthoma itua rĩarĩo, na marakiuga atĩ nĩmagakorwo, kana igoti rĩrakiuga, rĩrakorwo rĩkiuga atĩ aya marakoretwo magĩkinyio igoti-inĩ nĩ magũkorwo magĩikio thĩinĩ o nginya mweri wa kanana mwaka ũyũ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka macio mothe na tũkwanjia na ngathĩti ya The Standard. O tiga ngathĩti ya PD ndona ĩna kaũndũ kangĩ karatathi ka mbere, ici ingĩ cierĩ ciandĩkĩte maũndũ kana ciandĩkĩte rũgano rũrũ rwĩgiĩ kũragwo kwa mũirĩtu ũyũ. Ngathĩti ya The Standard yandĩkĩte na kĩongo kĩnene kandĩka na capital letters, "Murderers", aya nĩ oragani. Ĩkoretwo ĩ mĩaka 8 ya wetereri, nĩ wetereri ũyũire maithori, kĩgirĩko ũndũ ũmwe na kĩeha, na nĩ kũrĩ famĩlĩ ya mũirĩtu wĩtagwo Sharon Otieno ũrĩa wakorirwo akĩũragwo, na makoretwo magĩeterera kĩhoto kĩa mwana wao ĩkorwo ĩkĩonekana. Mũthenya wa ira, ciugo marakoretwo metereire gwa kahinda kanene mũno, kana mĩario marakoretwo metereire gwa kahinda kanene mũno atĩ igoti nĩ rĩkũhe mwana wao kĩhoto gĩake, nĩ marakorirwo magĩcigua mũthenya wa ira. Rĩu nĩ makenete. Nĩ mũirĩtu wa mĩaka 26, mũndũ gwĩtwo Sharon Otieno, nĩ akorirwo akĩũragwo, na arĩa marakoretwo magĩkinyio igoti-inĩ gwa kahinda kau ka mĩaka hakuhĩ o 8 nĩ ekũĩrwo atatũ. Wa mbere nĩ ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Migori County etagwo Zachary Okoth Obando, ũrĩa warĩ personal assistant wake kana mũmũteithĩrĩria thĩinĩ wa wĩra etagwo Michael Oyamo, na ũrĩa warĩ karani wa county oro ĩyo ya Migori etagwo Caspal Obiero. Aya atatũ nĩ mararĩ mbaũ-inĩ mũthenya wa ira metereire kũigua itua rĩrĩa igoti rĩrakorirwo rĩgĩtua. Marakorirwo makĩoneka mena mahĩtia na kũragĩtuĩka atĩ nĩ makorwo magĩtuĩrwo nĩ igoti o rĩrĩ. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard. Karatathi ka mbere ka ngathĩti ya The Daily Nation, rũgano no rũrũ, na rũgano rwandĩkĩtwo rũkandĩkwo na ndemwa nene, "Cold blooded killers". Cold blooded killers, aya nĩ oragani matarĩ na thithi ona hanini. Nĩ andũ maikarĩte thĩ, magabanga, magacora, makamenya tũgwĩka ũũ na tũgwĩka ũũ nĩgetha tũrage mũndũ fulani. Nĩguo magĩkire acio atatũ, mũndũ gwĩtwo Okoth Obando o ũndũ ũmwe na Michael Oyamo na mũndũ gwĩtwo Caspal Obiero, marakorirwo magĩkinyio igoti-inĩ mũthenya wa ira mabangĩte, magabanga mũbango kuma kĩambĩrĩria nginya mũthia, mecirĩtie matigũkorwo makĩnyitwo. Mĩaka nĩ 8 ĩhĩtũkĩte kuma rĩrĩa makorirwo magĩtabania ũragani ũyũ. Nĩ marakorirwo makĩoneka mena mahĩtia ma kũraga mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 26, mũirĩtu warĩ mũrutwo wa thukuru wa university, mũndũ gwĩtwo Sharon Otieno. Na ndakuire arĩ wiki, arĩ na nda, na nda ĩyo yarĩ ya kahĩĩ karĩa angĩaciarire ka mũndũ gwĩtwo Zachary Okoth Obando. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ng'ano ici wega. Mũthenya wa ira, thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi, jaji wĩtagwo Justice Cecilia Gĩthua nĩwe arakorirwo agĩthoma itua rĩake. Nĩ itua rĩrarĩ iraya mũno, rĩrarĩ rĩa makĩria ma page 100. Arakorirwo akĩambĩrĩria kũrĩ kĩndũ thaa 6 ũguo na ndagĩka cigana ũna, nĩguo arakorirwo akĩambĩrĩria gũkorwo agĩthoma itua rĩgiĩ aya atatũ, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ makorwo magĩikio rũmande o nginyagia tarĩki 18 mweri wa kanana mwaka ũyũ tũrĩ, nĩguo naguo igoti rĩgakorwo rĩgĩcokereria, rĩkorwo ikiuga nĩ rĩgakorwo rĩgĩthoma itua rĩrĩa aya atatũ magakorwo magĩtuĩrwo. No kĩiguĩte mena mahĩtia kana marakorirwo makĩonekana mahĩtia, ũguo nĩ kuga atĩ onao makĩrorete gũkorwo hihi magĩtuĩrwo kũragwo nĩ igoti rwakorwo moragĩte mũirĩtu ũcio. Ngathĩti ya PD, ngathĩti ya People Daily, ĩno noyo ĩna rũgano ngũrani. Nĩ ĩrakorwo ĩkĩrora ũhoro wĩgiĩ arata arĩa manakorwo magĩcenjia magatuĩka thũ itarona na maitho kwa maitho. Aya ti arata a kawaida, aya nĩ arata arĩa makoretwo marĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya marĩ ta ateti arĩa matakoretwo makĩonana maitho kwa maitho, no matukũ mathiangĩte, mĩaka ĩthiangĩte, mĩeri mĩhĩtũku, aya nĩ makoretwo nginya makĩrĩanĩra, makĩonekaga nginya mũingĩ-inĩ makenanĩire, makĩhĩmbanagĩria nĩ gĩkeno. No kũratuĩka atĩ mĩrũgamano yao ya kĩũteti nĩwe ĩtũmĩte makorwo magĩcenjia magatuĩka thũ nene mũno, o rĩrĩ na hau gabere marakoretwo marĩ arata anene mũno. Mĩrũgamo ĩno ya kĩũteti, matanya ma kĩũteti na wendi wa kĩũteti na wendi wa ngoro cia atongoria aya nĩguo ũtũmĩte na nĩguo ũtũmĩte makorwo magĩkĩeheranĩrwo na makorwo matakuona na maitho kwa maitho, na gũtuĩka na hau kabere marĩ atongoria anene mũno, kana marĩ na atongoria marĩ na ũrata mũnene mũno, kuma o gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno kĩa mũtongoria wa bũrũri, president, ũthiĩ nginya iturwa cia MP na iturwa ici ingĩ ciothe. Rĩu kũratuĩka atĩ wakamwĩra tũkinye mwaka tũrorete mweri wa kanana mwaka wa 2027, gũkorwo kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Nĩ ũkorwo ũkĩona arata mararĩ arata anene mũno magĩtuĩka thũ itarenda gũkorwo nginya ikĩigua rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ, tondũ wa maũndũ megiĩ ũteti. Ngathĩti ĩno ĩgakorwo ĩkĩra mbica cia atongoria aya, na wa mbere ũhũrĩtwo mbica harĩa rũgongo biũ nĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto. Hau kĩanda hagacorwo gabica korotete ũrĩa warĩ mũnini wake Riggy G, o ũndũ ũmwe na Justin Muturi. Aya matirona na maitho kwa maitho. William Ruto ndarona na maitho kwa maitho na Riggy G o ũndũ ũmwe na Justin Muturi. Hau kĩanda hena mbica yandĩkĩtwo kana mbica ĩhũrĩtwo ya Riggy G, na gwakĩoneka kamwe horotithĩtio mũndũ gwĩtwo wa Mũmbi, Eric wa Mũmbi mena Betty Maina. Aya marĩ arata a nginya gĩbamĩrĩ, no ndagĩka ĩno kana mũthenya wa ũmũthĩ ona matirona na maitho kwa maitho. Angĩ nĩ Millie Odhiambo, ũyũ nĩ MP kũrĩa mwena wa Homa Bay, matirona na maitho kwa maitho na ũrĩa ũkoragwo arĩ gavana wa Homa Bay mũndũ gwĩtwo Gladys Wanga. Nĩ ũkũririkana nginya mbere nĩ monekaga marĩ mĩcemanio-inĩ makĩina marĩ hamwe makĩrĩa rwĩmbo, no mũthenya wa ũmũthĩ mationanaga maitho kwa maitho. Cleophas Malala nake menda Boni Khalwale matuko mathiangĩte mĩaka na hau gabere nĩ makoragwo makĩaria mwario ũmwe, no ndagĩka ĩno matiraria kĩmwe. Kimani Ichung'wa na Ndindi Nyoro, aya nĩ angĩ nao makoragwo makĩoneka me hamwe makenanĩire nginya na mũtongoria wa bũrũri marĩ othe atatũ, no ndagĩka ĩno Kimani Ichung'wa na Ndindi Nyoro mationanaga maitho kwa maitho. Wycliffe Oparanya na Fernandes Barasa, aya nĩo angĩ nao makoretwo magĩtuĩka thũ nene mũno, no na hau gabere makoretwo marĩ arata. Moses Wetangula mena Majibo Kalasinga, aya nao makoretwo marĩ arata anene mũno, no ndagĩka ĩno nĩ thũ nene mũno cia kĩũteti. Edwin Sifuna na Oburu Oginga na Oburu Odinga nĩ makoretwo marĩ thĩinĩ wa gatarũ kamwe ga kĩama kĩa ODM, no mũthenya wa ũmũthĩ o mũndũ arĩ mũthia wake. Susan Kihika na Tabitha Karanja, oya nao nĩ kuma kũrĩ mwena wa Naikuru, nĩ atongoria angĩ matakorwo makĩonana maitho kwa maitho. Ĩyo nĩ ngathĩti ya PD ĩtarĩirie ũguo na ĩgakĩhũra mbica cia atongoria acio ndakorwo ndagũtarĩria. Aya marĩ arata anene mũno, no mũthenya wa ũmũthĩ gũtirĩ wendaga nginya kũigua rĩtwa rĩa mũndũ ũrĩa ũngĩ. Ngĩcokereria twambĩrĩrie na ngathĩti ĩno ya The Standard kuma karatathi ka mbere. Rũgano ndakwenda kwĩra rũtambũrũkĩte thĩinĩ wa ngathĩti ici ciothe, no tũkũrũtambũrũkia wega ngathĩti-inĩ ya The Standard. Koguo tũkũrũtambũrũkia wega biũ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, nĩyo ĩna maũndũ maingĩ. Tũkorwo tũkĩrora ng'ano ingĩ thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation. Mũtambo nĩ tũracokereria. Ngathĩti ya Standard, mũirĩtu ũgwĩtwo Sharon Otieno, mũirĩtu warĩ wa mĩaka 26 na nĩ nyina wa twana tũtatũ, arĩ mwendwa wa kĩwendo wa ũrĩa warĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Migori etagwo Zachary Okoth Obando, na oragirwo kũrĩ tarĩki 3 mweri wa Septemba mwaka wa 2018. Na koragwo kwa mũirĩtu ũyũ gwĩtagwo Sharon Otieno warĩ ũndũ wambĩte gũbangwo, ũgaikarĩrwo thĩ, ũgabangwo, ũgacorerwo wega, na arĩa makoretwo magĩka ti ũngĩ nĩ gavana wa kũrĩa mwena wa Migori Okoth Obando, mũteithĩrĩria wake wa kĩwĩra wĩtagwo Michael Omayo, ũndũ ũmwe na karani wa kaunti ĩyo ya Migori wa tene wĩtagwo Caspal Obiero. Wagĩtuĩka atĩ me hamwe na angĩ matarakoretwo magĩkinya igoti-inĩ mũthenya wa ira, nĩo makorirwo magĩbanga na magĩtabania njũragano ya mũirĩtu ũyũ wa mĩaka 26 ũgwĩtwo Sharon Otieno. Na kũratuĩka atĩ aya atatũ nĩ marakorirwo makĩonekana mena mahĩtia atĩ nĩo makorirwo magĩbanga wega na magĩtigĩrĩra atĩ mũirĩtu ũgwĩtwo Sharon Otieno nĩ akorwo akĩũragwo. Na oragagwo nĩkĩ? Atĩ nĩgetha akorwo akĩhorio, akorwo agĩkorwo agĩkirio, nĩgetha ndũgũ yake ya kĩwendo na Zachary Okoth Obando, gavana wa kũrĩa mwena wa Migori wa tene, ndĩgakorwo ĩkiumbũka. Ũrĩa akorirwo agĩtua kana akorirwo agĩthoma itua rĩake nĩ jaji wĩtagwo Lady Justice Cecilia Gĩthua, na arakorirwo agĩka ũguo mũthenya wa ira thĩinĩ wa igoti rĩa Milimani gũkũ Nairobi. Na ũyũ nĩ cira ũkoretwo na ihĩngĩca nyingĩ mũno, nĩ mĩaka ĩyo aigua mĩaka hakuhĩ o 8 cira ũgatĩrio, ũgakorwo ũkĩigua atĩ majaji nĩ makorwo magĩcenjio, ona nginya nake ũyũ warĩ gavana wa tene mũndũ gwĩtwo Zachary Okoth Obando nĩ akoretwo ena nginya order ya igoti ya kũrũgamia kũkorwo agĩthuthurio na maũndũ mangĩ ta macio. Koguo nĩ cira ũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno ma kũgeria kũrũgamia cira ũyũ. Ũkoretwo na aira 42 na icunguruma cia ũira ciakinya 81. Kũratuĩka atĩ igoti nĩ rakorirwo rĩkĩrora ũira wa acio othe 42, ona gũtuĩka ti arĩa makĩrĩ harĩa oragĩirwo, no nĩ arĩa makoretwo magĩkuruhana na gĩkuũ kĩa mũndũ gwĩtwo kĩa mũirĩtu ũyũ gwĩtwo Sharon. Gwĩtuĩka atĩ thĩinĩ wa itua rĩrĩ rĩa peji 100, Jaji Cecilia Gĩthua nĩonete kana igoti nĩ rakorirwo rĩkĩona atĩ ũira ũrĩa wothe ũrakorirwo ũgĩkĩtwarwo thĩinĩ wa igoti rĩrĩ, wona wacokanĩrĩrio, nĩ ũrakorirwo ũgĩcora mbica ya ũrĩa maũndũ mabangirwo na magĩkinyanĩrio nĩ aya atatũ hamwe na angĩ matanakoretwo magĩkinya igoti-inĩ. Na igoti rĩkoretwo rĩgĩthuthuria ũira wĩgiĩ SMS kana ndũmĩrĩri nini cianakorwo igĩtũmwo gatagatĩ ga Sharon Obando, Omayo na Obiero, hamwe na mĩcemanio ya hitho-inĩ kana ĩrĩa ĩtagwo ĩretwo secret meetings yanakorwo ĩgĩthondekwo nĩ aya ana, na kũrũmĩrĩra ũrĩa mbia cianakorwo igĩtumwo kuma kũrĩ aya othe ana na kũrĩa ciakorirwo ikĩrigĩria, o ũndũ ũmwe na mĩario ĩrĩa yanakorwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka aya othe. Na kĩroko gĩa tene mbere ya itua rĩrĩ mũthenya wa ira, mwĩkũĩrwo namba ĩmwe nĩwe Okoth Obando nĩ arakoretwo agĩkinya igoti-inĩ, na arakorirwo agĩkinya na Ngari ndungu ndungu, ngari njirũ ĩna icicio njirũ mũthemba wa Texas, mũthemba wa Toyota Lexus, na arakorirwo agĩkinyia ekĩrĩte thuti na tai. Na akinya kuma ngari ũguo, arũmĩrĩri ake marambire kũmũringithĩria nyĩmbo, marakorwo makĩmũgathĩrĩria, makĩmũinĩra na maramwĩtaga baba. Okoth arehumbĩte thuti njirũ, shati ĩrahũrĩtwo bathi ũũ wega na tai ya blue. Arakorwo agĩkinya igoti-inĩ no thimũ yake araroraga. Aya angĩ erĩ nao marakoretwo magĩkinyia hamwe na mũndũ gwĩtwo Obando. Nĩ marakorirwo magĩkinyia harĩa mbaũ-inĩ na marakĩoneka marĩ othe atatũ maikarĩte thĩ, no story mararĩaga, no gũthekatheka marathekaga marĩ othe atatũ. No kũratuĩka atĩ gĩtheko kĩao na smile ciao itinaikara kahinda karaya. Gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Ndagĩka nini thutha thaa 6 gũkinya, nĩguo nake judge arakorirwo agĩkinyia, Cecilia Gĩthua arakorirwo agĩkinyia na kwambĩrĩria gũthoma itua rĩa igoti. Thĩinĩ wa itua rĩrĩ rĩa judge, nĩ augĩte atĩ ona thengia Obando, Okoth Obando, gũkorwo akĩmenya atĩ mwendwa wake wa kĩwendo Sharon Otieno nĩ arĩkĩtie kuoha nda kũrĩ mweri wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2018, March 2018, nĩ ambirie gũkorwo akĩhe Sharon mĩkana na kũmwĩra akorwo akĩruta nda ĩyo. Hau niho ambĩrĩirie kwĩhitha Sharon, thimũ ndacokagia, message ndaracokia, na agĩkorwo agĩbanga mũbango wa ũrĩa Sharon akũruta ndeo yake, na agĩkorwo akĩmũtũmanĩra ciringi 30,000 na akĩmwĩra akorwo akĩruta ndeo yake. Sharon nake, kũringana na ũira wa nyina, nyina nĩ akorirwo akiuga atĩ Sharon nĩ akorirwo agĩthiĩ kũrĩ nyina na akĩmwĩra atĩ mwendwa wake ũyũ gavana ũgwĩtwo Obando nĩ amwĩrĩte arute nda no ndarenda gũkorwo akĩruta. Nyina akĩmwĩra, "Ndũkarute nda, we korwo ũkĩgĩa mwana na tũgũkorwo tũkĩrera." No thutha ũcio mũndũ ũgwĩtwo Obando amenya ũguo, nĩguo mũbango wakorirwo ũkĩambĩrĩria wa ũrĩa akorwo akĩeheria muoyo kana akĩruta muoyo mũirĩtu ũyũ gwĩtwo o Sharon. Sharon nake thutha ũcio kũratuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩgeria gũkorwo kwarĩria mũndũ gwĩtwo Okoth nĩgetha akorwo akĩmũkinyĩra, nĩgetha akorwo akĩmũteithia na mbeca. Na kũratuĩka atĩ Sharon etagia gatagatĩ ga ciringi mirioni 20 nginya ciringi mirioni 25 nĩgetha ahote gũkorwo akĩnyitĩrĩra we na bamĩrĩ yake. Nĩraigua ena ciana ingĩ o ũndũ ũmwe na kana gaka marorete gũkorwo makĩgĩa kana makoretwo mangĩagĩire na mũndũ gwĩtwo Obando. Na oho mũndũ gwĩtwo Sharon nĩ akorwo akiuga nĩ akwenda gũkorwo akĩandĩkithio wĩra mwega wĩna mũcara mwega, na toro ũguo akorwo akĩongererwo ngari njega, ngari ndungu, na oho akorwo akĩnengererio kana akorwo akĩgũrĩrwo nyũmba kana mũciĩ kũrĩa we na mwana wake marĩkoragwo magĩikara. Thutha wa wendi wa mũndũ gwĩtwo Sharon kwaga gũkorwo ũkĩhingio, nĩguo akorirwo akĩambĩrĩria mũbango ũngĩ, agĩciria ũrĩa agĩkorwo akiumbũrania ũhoro wĩgiĩ ndũgũ yao na Obando. Na hau niho akorirwo agĩetha mwandĩki ũmwe wa mohoro, mwandĩki ũrĩa igoti rĩrĩ rĩrakorwo rĩgĩta XYZ nĩ ũndũ wa itũmi cia kĩũgitĩri. Mbere ya mũthenya ũrĩa Sharon akorirwo akĩũragwo, gwatuĩka he mũrata wake, mũrata ũretwo Lawrence Mula. Lawrence Mula nĩ mũrata wa Sharon, na kũratuĩka atĩ no mũrata wa mũndũ gwĩtwo Obando, no ĩno warĩ gatagatĩ ga Sharon na Obando nĩ wakorwo akĩhũthĩrwo hĩndĩ ĩyo mbere ya makoretwo makĩrĩha na igũrũ mũndũ gwĩtwo Sharon na Obando. Lawrence nĩ wakoretwo agĩtũmĩka gũkorwo akĩarĩria Sharon mwena ũyũ na akarĩria gavana mwena ũyũ ũngĩ. Na Lawrence nĩ augĩte atĩ Sharon nĩ akorirwo agĩtũmĩrwo ciringi icio 30,000 nĩgetha athiĩ akarute nda ĩyo na akorwo akĩkinyia ndũgũ ĩyo yao mũthia. Na kugerera mũrata ũyũ, ndakorwo ndakwĩra mũrata ũyũ wa Sharon Okoth nĩ akorirwo akĩambĩrĩria kũhe, nĩ akorirwo akĩanjĩrĩria kũhe Sharon mĩkana nĩgetha akorwo akĩruta nda ĩno, na akorwo akĩmwandĩkĩra ndũmĩrĩri nginya cia kũguoyohia akĩmwĩra atĩ arute nda ĩyo tondũ mahinda no gũkundera makunderaga. Andĩkĩte na Gĩthũngũ akauga atĩ time was running out. Gũkũ nĩ kuga atĩ hena ũndũ agĩbangĩte gwĩka angĩkorwo mũirĩtu ũyũ ndakũruta nda ĩno yake. Na kũringana na Mula, Okoth nĩ akorirwo akĩrĩra Sharon mũgũnda, akĩmwĩra nĩ gũkorwo akĩmũgũrĩra mũgũnda, na to mũgũnda mũtheri, nĩ akorirwo akĩmwĩrĩra atĩ nĩ gũkorwo akĩmwakĩra nyũmba nene nĩgetha we na mwana wake makorwo magĩikara nyũmba ĩyo. No kũrĩ tarĩki 3 mweri wa Septemba mwaka wa 2018, Sharon nĩ akorirwo agĩtũmĩrwo ciringi 22,000 arĩ gũkũ Nairobi, na arĩ gũkũ Nairobi mena mwandĩki ũrĩa wa mohoro ndakwenda kwĩra ũretwo XYZ, na magĩkorwo magĩtũmĩrwo mbeca ici ciringi 22,000 nĩgetha makorwo makĩoya ndege ĩmwe kwa ĩmwe marore nginya kũrĩa mwena wa Kisumu. Na noguo magĩkire. Sharon na mwandĩki ũyũ wa mohoro ũretwo XYZ makĩoya ndege ĩmwe kwa ĩmwe na magĩthiĩ nginya kũrĩa mwena wa Kisumu, magĩcoka makĩoya ngari magĩthiĩ nginya mũkawa-inĩ ũretwo Grace Hotel kũrĩa mwena wa Rongo. Gũkũ nĩkuo makorirwo makĩingĩra, na wona mekinyia magĩcemania na arĩa mametereire mwena ũcio, na thutha ũcio magĩkorwo makĩingĩra ngari mũthemba wa taxi ĩrĩa yakorirwo ĩgĩtwarithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jackson Otieno. Na kũrĩ kũrĩa magĩthiaga, no wona mathiaga ndagĩka cigana ũna, Jackson Otieno akĩrũgamia ngari. Harĩa arũgamirie hakĩingĩra athuri erĩ atungu mena icoka, atungu mehumbĩkĩte nginya maitho, na makĩingĩra mwena ũyũ na mwena ũyũ ũngĩ itĩ cia thutha kũrĩa Sharon na mwandĩki wa mohoro maikarĩte. Ũguo nĩ kuga atĩ Sharon na mwandĩki wa mohoro magĩikio harĩa gatagatĩ. Maingĩra oro ũguo makĩhinga mĩrango na makĩra Sharon na mwandĩki ũyũ wa mohoro makorwo makĩhoria thimũ ciao, makĩmatunya na makĩhoria thimũ ciao. Hau na hau thutha ndagĩka cigana ũna makĩanjia kũhũnga mahori Sharon, makĩmũria ũhoro wĩgiĩ ndũgũ yao na gavana Obando, na thutha wa ndagĩka cigana ũna makĩmũragia ciũria, makĩmũtandĩka, makĩmũhũraga nginya hĩ. Nĩho makorirwo kana nĩho ũmwe wao akorirwo akĩguthũkĩra mwandĩki ũyũ wa mohoro na akĩmũnyita ngingo, akĩanjia kũmũita, akĩenda kũmũraga. Mwandĩki ũyũ wa mohoro gagĩtuĩka atĩ nĩ akorirwo akĩrũa na aya erĩ na akĩhota nginya kũguthũkĩra mũrango wa ngari na akĩhingũra ngari. Hĩndĩ ĩyo ĩ thibindi ĩteng'erete gũteng'era, mwanake ũyũ agĩcomoka ngari o ĩgĩthiaga na akiuma akĩũra na agĩthiĩ akĩingĩra mũciĩ warĩ hakuhĩ. Kũu nĩkuo akorirwo akĩingĩra. Arauga atĩ nĩ kũndũ kwarĩ na gĩthaka kĩnene mũno, no mũciĩ ũrĩa akorirwo akĩona aingĩrire agĩthiĩ nginya bedroom na akĩingĩra rungu rwa ũrĩrĩ ainainĩte, no thakame ĩraitĩka na no maithori maraitĩka. Mwene nyũmba ĩno nĩ aratarĩria akauga atĩ nĩ akorirwo akĩaria na mwandĩki ũyũ wa mohoro, ndaheanĩtwo rĩtwa rĩake mwandĩki wa mohoro, no mwene mũciĩ ũyũ aretwo Kennedy Kasera. Kennedy Kasera nĩwe mwene mũciĩ ũyũ ũrĩa mwandĩki ũyũ wa mohoro akorirwo akĩhitha, na akauga atĩ nĩ akorirwo akĩoya mwanake ũyũ akĩmũtwara nginya kũrĩa borithi ya Kandera Kwoyo, kũrĩa makorirwo makĩhũra riboti makiuga atĩ nĩ mekũnyitĩtwo mĩgwate mena Sharon Otieno, no we nĩ ahota gũkorwo agĩthara. Na hau nĩho borithi mambĩrĩria gũkorwo magĩethana na mwĩrĩ wa makorirwo makĩanjia gwethana na Sharon Otieno kũrĩa akoretwo agĩgĩtwarwo, no matiamuonire ũtukũ ũcio. Nĩguo nake mwandĩki ũyũ wa mohoro akorirwo agĩtwarwo thibitarĩ na agĩgĩtangĩkĩrwo. Thutha ũcio kũratuĩka ngari ĩno ĩrĩa yarĩ na Sharon na mwandĩki ũyũ wa mohoro arĩa manyitĩtwo mĩgwate ndĩarũgamire ona mwandĩki ũyũ wa mohoro acomoka, aca, no gũthiĩ athire na mbere. Na nĩ kũringana na mwandĩki kana nĩ kũringana na mũtwarithia wa ngari ĩno ndakwĩra wĩtagwo Jackson Otieno. Jackson Otieno akĩaria igoti-inĩ nĩ akorirwo akĩrekereria kana akorirwo akĩheana ũira na akiuga atĩ gwĩ kũrĩa mathire makĩingĩra kũndũ mũtitũ na akĩrwo arũgamie ngari. Harĩa arũgamirie, athuri aya erĩ magĩcomoka na makiuma na Sharon. Harĩa mathire ndoĩ kũrĩa mamũtwarire, no thutha wa ndagĩka karũndo nĩ makorirwo magĩcoka. Amoria kũrĩa Sharon athiĩ, atĩ mamwĩrire Sharon nĩ arega gũcoka, nĩkĩo mamũtiga na kũu mahuti-inĩ. Na agĩcoka agĩkĩkana agĩkĩrwo nĩ aya erĩ agakorwo akĩmacokia o kũrĩa taũni. Mwĩrĩ wa Sharon wacokire kuoneka mũthenya ũyũ ũngĩ, mũthenya ũyũ warũmĩrĩire, kũrĩ kĩndũ thaa 9 cia hwaĩ-inĩ kana thaa 9 cia mũthenya-inĩ, nĩguo akorirwo akĩoneka, nĩguo mwĩrĩ wake wakorirwo ũkĩoneka. Na harĩa wonekire haiyũrĩte thakame, harĩ na pool of blood. Gũkũ nĩ kuga atĩ nĩ thakame nyingĩ mũno yamũhumbĩrĩte ũthiũ wake, tondũ arorete na thĩ, na akorwo ena nguraro nyingĩ mũno, nguraro cia kinya 7 cia tũhiũ. Kũratuĩka atĩ nguraro ici nĩcio ciamũragire o ũndũ ũmwe na gũitwo, no nguraro ĩmwe nĩ yarongoreirio mwana ũrĩa warĩ nda, na ũguo nĩguo Sharon na mwana wake makuire. Athecangwo maita macio 6, rita rĩa 7 rĩarĩ rĩa gũtheca kana karĩa karĩ nda karĩ na ciumia 28, gatigatigĩtie kũndũ kũraya nĩgetha gakorwo gagĩciarwo. Na ũguo nĩguo Sharon wa mĩaka 26, mũtumia wa ciana 3, na kana gake karĩ nda ka ciumia 28, ũguo nĩguo makorirwo magĩkua. Justice Cecilia Gĩthua mũthenya wa ira nĩrakorirwo akiuga atĩ aya atatũ hatirĩ nganja ona hanini atĩ nĩ marakorirwo makĩoneka mena mahĩtia. Na hĩndĩ ya gũthoma itua rĩake, Justice Cecilia Gĩthua, igoti-inĩ nĩ kũrarĩ na arĩa arũmĩrĩri a Obando nĩ marakorirwo makĩiyũrwo nĩ maithori. Ũmwe ona nĩ araraugire, aramba arauga mbu, arathanda mbu, aracoka aranĩrĩra arauga atĩ Obando atanyongwa, atĩ Obando nĩ egũitwo. Arambĩrĩria kũrehe ngahĩha kũu igoti-inĩ na arakorwo akĩnyitwo nĩ borithi cia kũu igoti-inĩ na arakorwo agĩgĩtwarwo nja. Harĩa mwĩrĩ wa Sharon harĩa wakorirwo ũkĩoneka kĩroko kĩu kĩarũmĩrĩire, kũratuĩka indo iria ciakorirwo ikĩoneka nĩ indo cia magigi. Nĩ honekire hena indo nyingĩ mũno, arĩ hamwe na mĩbira 3 ya kuonana kĩmwĩrĩ, condoms 3 ciarĩ hũthĩre, harĩ na mbagiti ingĩ 3 itarĩ hũthĩre, o ũndũ ũmwe na iratũ na nguo cia Sharon ciarĩ hau ciyũire thakame, o ũndũ ũmwe na ndawa ciarĩ nyingĩ ma ciarĩ na mbagiti cionekire o hau mwĩrĩ wa Sharon wakorirwo ũkĩoneka. Ĩyo nĩ ngathĩti ya The Standard, na rũgano ndakonda kwĩra thĩinĩ wa ngathĩti ya The Daily Nation, o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya PD nĩ rũtambũrũkĩtio wega, koguo tũtikũrora thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard, ya The Daily Nation. No ngathĩti ĩno ya The Standard nĩ yandĩkĩte rũgano rũngĩ. Karatathi ga kerĩ thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya The Standard he rũgano rwandĩkĩtwo ũrĩa igoti nene mũthenya wa ira rĩrakorirwo rĩgĩteanĩria cira wandĩkithĩtio kuo. Na ũyũ nĩ cira wakoretwo ũkĩandĩkithio, wandĩkithĩtio nĩ Vocal Africa na wandĩkithĩtio gũkorwo ũkĩrũgamia Speaker erĩ a mbunge cierĩ ũhoro wĩgiĩ gũkorwo makĩingĩrania na ũhoro wĩgiĩ ũteti. Nĩ speaker wa mbunge ya kĩbũrũri Moses Wetangula ũndũ ũmwe na Amason Kingi, ũyũ nĩ speaker wa kũrĩa Senate, nĩ makoretwo magĩtwarwo igoti-inĩ kana he cira wandĩkithĩtio igoti-inĩ ũmegiĩ wa kũmarũgamia matigane na ũhoro wĩgiĩ ũteti, na wandĩkithĩtio kũrĩa igoti-inĩ nĩgetha makorwo makĩrũgamio, na wandĩkithĩtio nĩ Vocal Africa nĩgetha ũkorwo ũkĩma kana makorwo makĩrũgamio ũhoro wĩgiĩ ũteti, na mũno mũno ũhoro wĩgiĩ ũteti wa mwaka tũrorete wa 2027 na gwĩkĩra mũtongoria wa bũrũri kambĩini cia mwaka wa 2027. Jaji ũrĩa ũrakorirwo agĩteanĩria cira ũyũ etagwo David Mburu araugire atĩ he handũ makinya makorirwo makĩrũgwo nĩ Vocal Africa, tondũ Vocal Africa mabatiĩ mbere mbere gũthiĩ kũrĩa kwa EACC nĩgetha makorwo makĩandĩkithia cira wao kũu, nĩgetha aya erĩ mathuthurio moneka mena mahĩtia makorwo makĩoerwo makinya ma kĩwatho kana magĩkanio. No kũratuĩka atĩ rĩu Vocal Africa mabatiĩ gũkorwo magĩcoka nĩgetha makorwo makĩambĩrĩria mũtaratara ũyũ o rĩngĩ. Wakiri wĩtagwo Bilson Milimo, ũyũ nĩ wakiri wa Wetangula, akoretwo akiuga atĩ mwandĩkithia wa cira ũyũ angĩabatiĩ gũkorwo agĩthiĩ kũrĩa EACC, na aremwo nĩ kũu akorwo agĩthiĩ thĩinĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩrĩa ĩtagwo Parliamentary Powers and Privileges Committee, na aremwo nĩ kũu athiĩ kũrĩa kwa Leadership and Integrity Acts Mechanism kana athiĩ kũrĩa kwa EACC, wakamũira athiĩte igoti-inĩ nĩgetha macio mothe makinya wona marema akorwo agĩtwara cira wake kũrĩa igoti-inĩ. Na speakers aya erĩ, kũringana na katiba, aya erĩ ti kwamũrwo makoretwo mamũrĩtwo, nĩ agũthurwo. Atongoria arĩa marĩ thĩinĩ wa thirikari a kwamũrwo nĩo matetĩkĩrĩtio nĩ katiba gũkorwo magĩka ũteti kana makĩhũra ũteti, no atongoria othe a gũthurwo aya nĩ metĩkĩrĩtio gĩgatiba gũkorwo makĩingĩra thĩinĩ wa ũteti na makorwo makĩhũrĩra mũndũ o wothe kambĩini cia kĩũteti. Igoti nĩ rakorirwo rĩkiuga kũrĩ kũhĩtũkĩra David Mburu, ũyũ nĩwe jaji, atĩ hatirĩ handũ thĩinĩ wa cira ũcio igoti rĩũrĩtio rĩkorwo rĩkĩgeria gũtaũra katiba ũhoro wĩgiĩ speakers aya erĩ, speaker aya a mbunge, nĩ mbunge ya kĩbũrũri o ũndũ ũmwe na mbunge ya Senate. Na tũrĩ hau karatathi gaka ga kerĩ ka ngathĩti ya The Standard, ũtungata wa magoti-inĩ kũrĩa mwena wa Mombasa na kũrĩa mwena wa Kwale nĩ ũrakorirwo ũkĩhotoma mũthenya wa ira. Na ũrahotomire nĩkĩ? Kwĩna mũgomo ũrakorwo ũgĩthiĩ na mbere wa mawakiri kũgerera kana arĩa mawakiri arĩa makoragwo thĩinĩ wa LSK nĩ makoretwo makĩgoma mũthenya ũrĩ wa kerĩ. Mũthenya wa ira marakorirwo makiuga matigũkorwo magĩcoka wĩra-inĩ o nginya majaji arĩa marĩ thĩinĩ wa magoti macio ma kũrĩa gĩcũa-inĩ na kũrĩa mwena wa Kwale arĩa manakorwo mena cira kana magĩcukĩrwo maũndũ matarĩ mega megiĩ ũruti wao wa wĩra makorwo makĩehera wabici. Majaji aya erĩ nĩ Justice Lucas Naikuni na Anthony Abwayo. Aya erĩ marĩ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ, kũrerĩkana nĩ makoretwo makĩregana mũno na ũhoro wĩgiĩ gũkorwo magĩthuthurio, na makorwo makĩoya nginya order cia igoti cia kũrũgamia gũthuthurio kwao. Nĩkĩo rĩu lawyers kana mawakiri aya makoretwo makĩgoma na makauga atĩ matigũcoka wĩra o nginya rĩrĩa aya erĩ magakorwo makĩehera thĩinĩ wa wabici ciao. Herũgano thĩinĩ wa ngathĩti ya The Standard karatathi ga gatatũ, ũrĩa bũrũri wa Ngeretha ũrakorirwo ũkĩrũgamia mũbango wa gũthomithia kana gũbundithia mbũtũ cia bũrũri witũ wa Kenya o ũndũ ũmwe na mbũtũ cia Ngeretha kũrĩa mwena wa Laikipia. Nĩ makoretwo marĩ kuo. Nĩ ũkũririkana ndeto ĩgiĩ British Army Training Unit, nĩ ĩtagwo BATUK, na ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere gwa kahinda we kuma mwaka-inĩ wa 2015. Nĩ gũkoretwo kwĩna ngirimiti gatagatĩ ga bũrũri wa Kenya na bũrũri wa Ngeretha ũrĩa mbũtũ ciao cigũkorwo igĩthomithĩrio gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya kũrĩa mwena wa Laikipia. No rĩu kũrerĩkana atĩ rĩu ndeto ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩthamĩrio kũrĩa mwena wa Tanzania. Na gĩtũmi nĩ kĩrĩkũ? Nĩ tondũ bũrũri wa Kenya nĩ ũregete kũheana license kana gwĩtĩkĩria bũrũri wa Ngeretha ũkorwo ũgĩthomithia mbũtũ cia Kenya ũndũ ũmwe na mbũtũ cia kũrĩa bũrũri wa Ngeretha kũrĩa mwena wa Laikipia. Ũũ nĩ ũndũ ũgũtũma kũrĩa mwena wa Nanyuki gũkorwo gũkĩũrwo nĩ mũigana wa ciringi birioni 10 iria British military ĩkorwo ĩkĩrĩhe thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Na toro ũguo nĩ kũrĩ mĩbango ĩngĩ mĩingĩ mũno ya kĩmathomo, ya kĩndawa, medical clinics, ici ciothe rĩu ciahota gũkorwo ikĩhotoma kana maũndũ macio mahota gũkorwo makĩhotoma thutha wa bũrũri wa Ngeretha gũkorwo ũkiuga atĩ nĩ ũgũkorwo ũgĩthamĩria mĩbango ĩyo yothe bũrũri-inĩ tũriganĩtie, bũrũri wa Tanzania, nĩ tondũ wa bũrũri wa Kenya kũrega gũkorwo ũkĩheana license kana marũa ma gwĩtĩkĩria ndeto ĩyo ĩkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Tũgũkinyie hau, nĩ thaa 1 na ndagĩka 2.